Ikua wa Boci na Kate Muthoni ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ ndĩrĩ kaunti-inĩ ya Naikuru gatagatĩ ka mũciĩ ũyũ na kũrĩa ndĩraranĩria na maabithaa thirikari-inĩ ya kaunti ya Naikuru tũgĩthathaũra maũndũ megiĩ meharĩrĩria megiĩ mogwati thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ wa Naikuru, kuona nĩ mũciĩ ũkĩrĩ handũ kariko-inĩ na nĩ mũciĩ ũkoragwo ũkĩingĩhĩrwo nĩ maĩ kuma matũra-inĩ ma Menengai merekeire iria-inĩ rĩa Naikuru, na koguo maĩ maya no nginyagia matuĩkanie gatagatĩ ka mũciĩ ũyũ. Na ĩmwe kwa ĩmwe reke tũkorwo tũkĩnyitana na mũrũgamĩrĩri wa mũciĩ wa Naikuru nĩwe Gĩtaũ Thabanjo twĩre meharĩrĩria ma thirikari ya kaunti mũkoretwo mũgĩka atĩa gũtigĩrĩra maĩ maya matinakorwo magĩthũkia biacara ũndũ ũmwe na mũingĩ ũrĩa ũrĩ gũkũ. Wa mbere cokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mbura ĩrĩa tũkoretwo nayo mwaka-inĩ ũyũ, tondũ Naikuru mwaka ũyũ yurĩte the whole year, na nĩtũthiĩte mũno tondũ rĩmwe nĩ kũmaga mũno na nginya gĩoto kona kũrĩa dam site itũ ĩkagĩa mwaki nĩ ũndũ wa combustion ĩrĩa ĩkoragwo kũu, no Ngai nĩ atũteithĩtie mũno nginya city itũ nĩ ĩkoretwo ĩ green mũno. No na mbura ĩyo ĩrĩ kuo rĩ nĩ yũkaga na challenges imwe cikoragwo cia flooding, ĩrĩa ũkona atĩ nginya mĩaka ĩyo ĩrarĩ ho he kũndũ mĩciĩ mĩingĩ mũno andũ maratuĩkaga displaced nĩ ũndũ wa mĩciĩ. So kĩrĩa twekire no thutha thĩinĩ wa ũtongoria wa High Excellency the Governor nĩ gwĩkĩra budget ya gũtheria mĩtaro, tondũ nĩ tuonire atĩ city ĩno nginya hĩndĩ ĩrĩa yarĩ kuo taũni hĩndĩ ĩyo gũtiarahaga maĩ, no ũrĩa taũni ĩrakũra nĩ ũndũ tũgĩkaga high rate of the urbanization nĩ tũmaga concrete twake gũkũ thĩ sakafu, kuona atĩ nĩ tũrekĩra mũno concrete tũkaingĩhia maĩ gũthiĩ na tũkaga maĩ makaga kũingĩra na thĩ gũpakorate. Rĩu kĩrĩa twĩkĩte nĩ tũkoretwo tũkĩhingũra mĩtaro, budget ĩyo nĩ twĩkĩrĩte, tũrathiĩ every ward na tũkahingũra mĩtaro, na nĩ tũteithĩtie mũno atĩ ona twĩna mbura ĩyo ya mwaka mũgima challenges cia twĩnacio nĩ inyihĩte mũno. Then nĩ tũkoretwo tũkĩhanda mĩtĩ nĩgetha tũhote kũdirect maĩ mathiĩ iria-inĩ ritũ, tondũ iria ritũ toguo wauga rĩtikoragwo na outlet, koguo maĩ mothe mangĩthiĩ kũu nĩ mekũdisplace andũ. Mĩtaro ĩno ĩkoretwo ĩkĩhutia biacara na handre na minister wa biacara thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ya Naikuru, nĩ atĩa mũreka gũtigĩrĩra rĩrĩa kũrĩ na mogwati maya biacara nacio citinahutio? Marĩtwa nĩ Njĩto Kuria wa Mũirũrĩ, niĩ minister wa biacara gũkũ Naikuru, na nĩ tũramenya Naikuru nĩ tũkoretwo na challenges lately nĩ tũkoretwo na challenges cia maĩ, na to Naikuru peke yake nginya Naivasha na mwena wa Girigiri, no tũrakena tondũ governor witũ Susan Kĩhika rungu rwa department ya infrastructure nĩ ĩkĩrĩte mbeca nyingĩ mũno cia kwakisha nĩ tũrenderea kũpanua drainage citũ na wakerĩ gũtheria drainage citũ, nĩguo anytime gwakorwo kwĩna mbura nene gũtirakorwo na mwaraho mũnene wa maĩ gũkũ, especially area iria andũ marutaga biacara, na tũrakena so far tũtionete ũgwati mũnene mĩena ĩno andũ mararutĩra biacara. No mwena wa Kĩanda kuma haha Lake Nakuru ĩrĩ nĩ tũrona kwĩna displacement nene mũno rathiĩ na mbere nĩ ũndũ wa iria rĩrĩa Naikuru, na to rĩa Naikuru ona iria rĩa Kĩhoto nĩ rĩũkĩte mũno matũra-inĩ na ona kũrĩ andũ mararutĩra wĩra. Nĩ ngatho ũcio ti uge wakwa, nĩ uge wa maabithaa ngathĩ ya igũrũ thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ya Naikuru magĩtarĩria maũndũ marĩa mekĩtwo nĩ thirikari ya kaunti gũtigĩrĩra mogwati ma maĩ ma mũihũro kana mũihũro wa maĩ waumĩra andũ matigũgĩkorwo makĩhutio na njĩra nene, na koguo nĩ gĩthomo kĩragĩthiĩ na mbere kana nĩ ndeto ĩragĩthiĩ na mbere na gũthomithio mũingĩ na kũiguithio nĩgetha arĩa ona magĩkuhĩrĩirie iria rĩa Naikuru ũndũ ũmwe na iria rĩa Naivasha makorwo magĩtĩkĩra kwehera kwa njĩra ĩrĩa tũkiugaga nĩ ya hiari, nĩguo matigagĩkorwo magĩkaĩra thirikari rĩrĩa gũgĩtukire. No macio ndĩrĩ namo kuma gũkũ mũciĩ wa Naikuru, ngũhũndũre mwaro mwena wa studio, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina.